muhotani na nigetha tukorwo twikimenya nucio ugukorwo akinuka na ngiri 50 nigetha ngicokereria kuma kuria Naikuru tukorwo tugikiheana besha twambe tuthie kuria Naikuru na nigetha ngiuka tuke tuheane ciringi ngiri 50. Wang'ombe Maina aranjira ati thirikari kwituke ruhonge rwa wathani wa matura ni irugamitie uhandi wa mbembe mwena wa Nesut itemini ria kugacirithia ugitiri. Wang'ombe ngunegererie mwaro uyu na nigetha ukorwo gitumenyithia makiria niki kiraria kiria kingi na riu twakega kuhanda tugakiria ki. Nyambe ngunyitie ugeni ni mwihoko wakwa withayo. Maina kihumona ni thegene gukenyita ugeni ndithayo na gifarwa muno yo wana ici goko ni giciko mbuga ya Naikuru na ni gugu warike gutemera mwiroreri wa Kameme TV ni ati thirikari nene kana thirikari wathani ruhonge wathani wa matura kana ruhonge rwa ugitiri kuhitukira wathani wa matura rikitie kurugamia uhandi wa mbembe kana urimi wa mbembe mwena wa Naikuru goko ni giciko mbuga kia Njororo rete na mwena wa Mutwa mao na kuru muhuri wa kwa bisha no korage kuoni haria twihindi ni tuli mucini umwe wa murimi umwe mwena wa Naikuru na kuria ni andu maragikoretwo makianjiria gukihaririria migunda mwena wako wake ndakire kiriho ni mutamburuko munene wa migunda ni rikitie kurimwo arimi marete maricemba gukorwo magikia mbegu tiri-ini no riri hinda kana mbura yakenjitie kuringa mari na mwihoka turi megũkorwo makirima mbembe no riu mundu ucio no rikitie kurugamio na watuika makoma makirima irio ingi kana irio ingi itiganite mugaru na kurima mbembe gitumi kinene ni kundu gukorwo na maundu ritonga cia ihinda kwa mahinda na honge cia ugitiri koretwo ikiuga hihi hingura kuri na mbembe ciakorwo ciakigimara kana ciakorwo ciakinya uraihu wa kuhitha mundu mugima gwakorwo ni gukuri na nguri na ngai ikoretwo igimira mwena uyu tutikiria ngoro tukinyitana na umwe wa ikari kana murimi wa itura riri na rugiomi rwa githwa iria korwo kimenyithia iure make mukie ndumiriri ino na magibangite gukorwo makirima mbembe kana ogure mebangite kwa magitiania urimi wa mbembe labda mzee ukikaribia toka ndio watu watangulize tu kwa jina mfahamishe labda mliweze kupata hii jibu kama msiweze kulima mahindi mweze kubadilisha ukulima. Majina yangu naitwa John Krasi na ni mkaaji hapa ndio nyumbani kwangu. Tulipata kwa WhatsApp message na tukaona kwa YouTube zingine na tukafikiria ni forojo tu ile ya kawaida. Lakini Jumatano ndio akakuja tena wakaongea na chiefs na chief alikuwa ameitwa tena Njoro ndio akaandika barua ya kwamba imesemekana tusilime mahindi hii location ya Naiswet. Na tukastumu hiyo maneno sababu sio location moja inalengwa, ingesemekana ni Simao yote isilimwe. Na hapa sisi ni wakulima kwa wingi. Sababu kuna Kikuyu, kuna Wakisii, kuna Kipsigis na sisi jamii ya Wakiek tunalima mahindi. Na hiyo ujumbe ni kama tunaona kama ni sisi tunalengwa sababu hata 88 sisi tulifungiwa kulima, tukafungiwa mashule, sisi tukabaki bila kusoma mpaka karibu mwaka 7. Na ilipofunguliwa shule tukafurahi sababu hata watoto wetu wameanza kusoma, singine wako wamesoma kabisa watoto wetu. Na tunategemea mahindi na hata sasa tumetayarisha mashamba ndio hiyo tumetayarisha na mahindi tumelipa fertilizer na fertilizer ni kali 3,000. Na sasa hii tunaingojea mvua inyeshe tupande mahindi. Na tunamwambia kwa sasa hii tumejitayarisha ya kwamba tusipande mahindi. Hiyo ni kinyume ambaye serikali anatufanyia ama ametupitia nyuma kutuangusha kwa mipango yetu. Unaposema kujiandaa labda umetayarisha shamba, unaweza kufikia sasa hata kabla uweze kupanda umetumia pesa kiasi gani hizi ili kuweza kuandaa shamba mahali umefika labda pia kununua mbegu? Ile sasa pesa nimepeana sasa ni 84,000 ambaye sasa nimelima tinga nimelipa fertilizer na nimelipa mahindi. Na ile kama mimi nalima ni eka 12. Na mimi nataka sasa hiyo pesa yote ni kama itapotelea sababu imelipwa na wala amelipwa hawezi rudisha pesa sababu imewekwa kwa bank. Wale wa Kameme TV tunaweza kuwa tukiendelea kuzungumza na Nora ripoti no tuko tukikuharĩrĩria na njĩra ithiranĩte mĩario yake na andũ mwe na ikaria matura maya magĩtarĩria makiria mũno kana nginya hi mũndũ kũratuĩka atĩ nĩgũkoretwo no hau kwa ũgitĩri gwakinya rĩrĩa mbembe ciakorwo ikĩgimara makorwo makimenyithia rĩtana rĩao kana woni ũrĩkũ na makiria mũno ngamenyithia atĩ athuri a rũrĩrĩ rũrũ au gĩkini moko marĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro mwena ũrĩa wa Naikuru kana taũni ya Naikuru mĩario tuko tũgĩkũrehera oro ũndũ ũmwe na hihi kuma kũrĩ wathani wa matura kũhĩtũkĩra mũndũ gwĩtwo county commissioner
kana hi regional commissioner mako magitumenyire hi niki gitumite kana gicungire mako makiitua riri na hi mena mubango riko gutigira ati andu ane mako makirumirira watho ucio na hi muritu ri ukimagumira thirikari iko ikimateithiriria na njira iriku macio ni muturina mwihindi-ini riri no riboti ntuko tugikuhariria yothe na kurehera mohori-ini maria maitu mangi megoko makirumirira no kwa ihinda riri ni undu ihinda na matha jitikiria gongi gucokia muno rongo wa studio kuri mundu gitumaina kihumo kuma Naiswet gicigo bunge kia Njoro county ya Nakuru ritwa ria kongetwo wa Ng'ombe wa Maina kuriwe Maina Kihumo Agi muno makiria Ng'ombe wa Maina ni tuguthie na mbere na gukeigwa uria gutwira iguru rigie ndeto iyo ni wega muno makiria tukiuma kuu Nakuru tuthie kuria mwena wa Kiambu no mbere nene ndina muhotani wa ciringi 50,000 ngukuritie thithimu-ini yaku ha M-Pesa pay bill wikire namba 883 account name wikire ritwa Jaza na riu ndiretha muhotani na twinake niwe ndirenda gukorwo tukenengereria ciringi 50,000 Isaac kwerwo te rucini rwa muthi hello Isaac Isaac ndiamenya niki kiratuma kia kwaria na ithuĩ Isaac hello aya Isaac thuo niwe wahotana ciringi hello haya ucio ni Isaac thuo ni muhotani witu wa keri ciringi 50,000 niwe wehotanira ndiramenya kiria kina thina koguo ndina ciringi namba yake igakiambia na 0701 ikarigie na 154 ningi akienda amenye kuri yakiri na nigetha agitumenyithie makiria twina muhotani ungi umwe na tugukunengereria na njira guthie ro thimu-ini yaku muhotani umwe na wa muthia ndirona mathaa maitu ni guthie marathi twina ndagika ta 16 uguo 18 ni gukorwo nginengereria muhotani wa muthia ciringi 50,000 riu kwambiriria ithaa riri itikira gukorwo githie thimu-ini yaku na nigetha gukorwo kigeria munyaka waku pay bill ni 800-8383 account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 ni tondu ni gukorwo nginengereria mundu ungi ciringi 50,000 ngiumagara no kwa hinda riri tuthie kuria account-ini ya Kiambu tunyitane na Wanjiku nigetha akorwo agitumenyithia ciigie BBI Wanjiku ngunengereria mwaro na nigetha ututereve Thegio muno Maina wa Kihumo ni ndirakwamukira ndugamite tauni-ini ya Kiambu kuria muingi icigo-ini itiganite guku megukorwo magithomithio wigie riboti ya BBI te kuria marigu hihi ngeraniria na aria maratongoria mihango ino manjire inywe muya na itanya ria nyu gukorwo mukiambiriria mathomo maya guku kaunti-ini ya Kiambu ni ririku nie hamaretwa jetagwo TM Kariuki ni nie deputy organizing secretary wa kiama gia PNU na muthenya wa muthu twi guku Kiambu nigetha tuthomithie andu mahote kumenya BBI ni kuga atia tondu kuringana na uthuthuria witu andu ti BBI matarenda kiuria kiria maroria niki BBI ni gikumateithia uithio ta kiama gia PNU tukona ni wega tuthomithie andu aitu wata wa BBI uria BBI kumateithia nigetha nao aria tugukorwo tukiheo horo uyu nao mahote guthie kuria macinani merere angi BBI ikumateithia atia ni kuratwika riboti ino ndiri rayukio gicigo-ini kia Mount Kenya hihi niki mureka gutigirira hihi andu ni macenjia meciria mau na ni mamiyukia na hau niho turi na nikio twi haha ona nituthiite matura-ini mangi uria tureka ni gutariria andu kiria githiini wa BBI akorwo ni katiba turoga tucenjie katiba ikumateithia atia akorwo ni mbeca iria turoga ikuheanwo kuria matura-ini ciume 15% cithi 35% andu mamenye o gicigo kiao giguteithika atia hihi murahuthira njira iriku kumathomithia na ni mugukorwo mukimahe hihi copy cia riboti ya BBI kana kiria mugukorwo mukimathomithia kiu ni kiurio kiega twina experts ona ngikuma kuria kwa BBI secretariat na twina mabuku andu moka guthoma ni turamahe mabuku ni turamahe kindu mangithie mathome nigetha na mundu hote guthie gutariria uria ungi uria thomire mathomo maya hihi muhaririirie gukinya o kaunti-ini ya Kiambu kana kwina icigo ingi hihi mugukorwo mukihungura muoroto witu ni gukava Kenya yothe no nginyagia riu twi ha Kiambu ni tuthiete Nairobi ni tuthiete Nakuru
nĩ tũthiĩte Laikipia, nĩ tũthiĩte Meru, kiumia kĩu kĩngĩ tũrarĩ Nyeri. Koguo muoroto witũ nĩ o harĩa andũ aitũ marĩ tukinye hau tumathomithie. Thengio muno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ, na ũguo nĩguo kũhana gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tũmenyithie mwĩroreri witũ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩno nĩgetha hihi tũkĩmũharĩrĩrie riboti ndikĩru makĩria, na angĩkorwo kĩhumo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ njokie mwaro kũrĩ we. Thengio muno makiria Wanjikũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkĩigua ũrĩa mũingĩ ũgũkiuga nĩ mahe na kĩhoto makorwo magĩthomithio ciĩgiĩ BBI na bata wayo na kĩrĩa kĩho thĩinĩ, na makĩria maheo nginya mabuku na nĩgetha o nao makorwo magĩtambũrũkĩria harĩa matagũithiranĩrio. Ngorwo ngĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkũ ndĩranyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie nigetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kana marĩa arakorwo agĩtũtemera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngũnengererie mwaro nigetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa tũharĩrĩirie. Thengi muno Maina Kĩhumo no tũguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrũgamĩte ndemu-inĩ ya Thiba ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ waki wayo no ũragĩthiĩ na mbere, na Maina Kĩhumo ngĩkũririkania atĩ ndemu ĩno ya Thiba ĩragĩakwo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũũ nĩ mũbango ũmwe kana tabarĩra ĩmwe ya thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtigĩrĩra atĩ aikari a mwena nĩ megũkorwo magĩkĩgunĩka. Maina Kĩhumo nĩ atĩ ndemu ĩno ya Thiba ĩkĩrĩgĩrwo gũgĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra mwaka ũyũ tũgĩkinyĩria mweri wa December nĩguo ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩkia na yanjie gũgĩserve kana gũgĩtungatĩra aikari a mwena wa Kĩrĩnyaga. Na gĩtũmi kĩnene kĩa mũtongoria wa bũrũri gũgĩkorwo agĩkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno mwena ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ aikari arĩa kana arĩmi arĩa a mũcere kũrĩa Mwea matigĩkoragwo magĩgĩthĩnĩka nĩ maĩ, tondũ ta mwaka ũcio ũrakĩhĩtũkire nĩ tũragĩkoragwo na mathĩna maingĩ, nao na aikari kũrĩa magĩkorwo magĩkĩaria magagĩkorwo magĩkiuga atĩ maĩ mũcere-inĩ matirakĩigana, koguo marakĩhokaga mbura na ũgagĩkora atĩ rĩngĩ mũcere ũrakũrio o rita rĩmwe mwaka, no ĩndĩ ndemu ĩno yarĩka maĩ maya nĩ mekũhota gũteithĩrĩria aikari a mwena wa Mwea kana arĩmi a mũcere arĩa oho Kĩhumo megũkorwo magĩteithĩka na njĩra nene, kuona atĩ nĩ marĩhotaga gũkũria mũcere wao maita merĩ o mwaka. Na ũndũ ũngĩ Maina Kĩhumo nĩ atĩ ndemu ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 19 ĩngĩkarĩkĩrĩra, na no toguo ndĩragũtarĩria nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aikari kana arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Mwea. Na Kĩhumo toguo ũragĩkĩona nĩ atĩ waki no ũragĩthiĩ na mbere gũkũ, na ndemu ĩno nĩ ĩgĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩirie andũ na njĩra nene arĩa nĩ aikari a gũkũ arĩa makĩhetwo mawĩra gũkũ na arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta mawĩra gũkũ. Na Maina Kĩhumo gĩkĩririkana nĩ atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akĩrĩga gwatha maabitha a thirikari gũkoragwo magĩgĩcera tabarĩra-inĩ cia thirikari iria irathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciakĩrĩkĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciakwo kana nĩ ciarĩkĩrĩra na njĩra njega, kuona atĩ gũtirĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩkiungumanio harĩa, gũtirĩ wĩra ũgũkorwo ũkĩrũgama, wĩra ũyũ nĩ watwarithio na mbere na njĩra njega. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gũkĩrĩ na andĩki akaru kuma ministry-inĩ itiganĩte arĩa megũgĩkorwo magĩgĩcera gũkũ ndemu-inĩ ya Thiba magĩtongoretio nĩ PS kana mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa petroleum nĩwe wĩtagwo Andrew Kamau, Berio Kipsang ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire mwena wa gĩthomo no gũgĩkorwo gũkũ hamwe na PSS angĩ hena wa devolution Charles Ankuri megũgĩkorwo mwena ũyũ, na already nĩ makinyĩte no kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ wabici-inĩ ya county commissioner mwena wa Kĩrũgũya, kũrĩa no nginya magĩkĩambire gũkĩgĩa na riboti nake na gũkĩmũmenyithia hihi maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩgĩka ũmũthĩ. Mauma haha no megũgĩthiĩ tabarĩra-inĩ ĩngĩ ya thirikari ĩrĩa ĩkũrĩa mwena wa Mwea kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩragĩakwo kĩa Wang'uru, no magĩkorwo magĩcerera mathukuru magĩtiganĩte hihi gũkĩrora ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na kana maũndũ marĩa President Uhuru wa Kenyatta akoretwo akĩrĩra mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ marathiĩ na mbere na njĩra njega na nĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩra na njĩra njega na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe megũkorwo makĩrutwo wega hatarĩ kĩgĩna gĩothe kĩa mũingĩ gĩgũkorwo kĩungumanĩtio. Koguo magĩkinya gũkũ Maina Kĩhumo nĩ gũgĩkorwo gĩkĩaranĩria nao na hihi tũkĩmenye hihi ndemu ĩno ya Thiba, kuona atĩ waki no ũrathiĩ nĩ gũkorwo yarĩkĩrĩra mweri-inĩ wa December ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta akĩrĩga gũkĩrĩra aikari a mwena ũyũ, na rĩngĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrakĩhũthĩka na rĩngĩ maũndũ ũrĩa magĩkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ. Kĩhumo ndemu ĩno gĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, andũ arĩa magĩikaraga gũkũ mĩbango yothe ya gũkĩmarĩha mbeca nĩ yagĩkorwo ĩgĩkĩrĩkĩra na othe magakorwo mathamĩte na nĩkĩo waki ũyũ ũrathiĩ. Koguo tũgĩcemania mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja mohoro-inĩ ma thaa mũgwanja ma Kameme TV nĩ gũgĩkorwo gĩkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ marĩa megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere makĩria-inĩ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩigua kuma kũrĩ andĩki a akaru magĩkorwo magĩkinya mwena ũyũ hihi gũgĩtigĩrĩra atĩ ndemu ĩno waki wayo no ũrathiĩ na mbere na njĩra njega. Maina Kĩhumo ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, ngũcokerie mwaro mwena waku tũkĩona nĩ ciakĩhanda thaa mũgwanja.
Muno makiria wainaina wake arie ni tondu wa wira mwega na hau gukorwo gitumenyithia uria wira uria thirikari irathie na mbere na gukiruta tukurumanira na riboti yo makiria githiko ria mwena wa Mambatha ngomenyithie ati we ukoretwo githirika ni tondu wa thina wa tumai ndugathinike rigi tondu Waterlife International ni kambuni iria hurani hari weji wa mai ma borehole guku Kenya na East Africa kire yothe na ginyagia umuthe ni makoretwo menjete makiria ma borehole 1,100 guku Kenya. Uhoro mwega ni ati mari na mufango mwega muno wa gutoforera mai we mwiroreri ruciniro umuthi magutoforera mai uri hage o kahora na uretwo borehole maripo pole pole. Riu ndwagirirwo gukorwo kimakio ni mai protein yaku mucine waku mugunda-ini thukuru-ini na kana kambuni-ini oro yothe kana kiganda araniria na Waterlife na ni magukorwo magikuhe kihonia igithie kuria Ruiru town mwako-ini wa Waterlife building kurigania na Ready Market kana mahurire thimu kugerera 0722 730 626 0722 730 626 kana 0721 800 151 0721 800 151. Waterlife International, we know water is life. Thegio ni toy mai ni uturo ugo ni gurerwo ni Waterlife International. Koguo tukieherera hau ndagika nini itigarite ni gukorwo nginegereria mundu ciringi 50,000 ndagika ta 10 ciukite ci nyingi muno ni gukorwo nginegereria mundu ciringi 50,000 ugwika atia wihika hike thie thiini wa thimu-ini yaku thie hari M-Pesa pay bill wikire namba ya 800 8383 800 8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni gukorwo gikunegereria ciringi 50,000 kahinda gatakiri kuraihu tukorwo tugithie kuria mwena wa Mambatha na nigetha tukorwo tugikimenya namo maria maragithie na mbere tuthikiriria tongoria ria mekinyitie mwena ucio maundu maria marakorwo makiaririria tukinyitanira na ndegwa wa Gathungo. May I take this opportunity on behalf of the Chairman Public Service Commission, Mr. Stephen Kirogo, to welcome you all to this important meeting on the draft of the Public Service Human Resource Management Bill 2021. I bring you greetings from Mr. Kirogo, who would have wished to be here in person, but as you may be aware, he is currently recuperating following an illness. I particularly wish to extend a special welcome to you, Honorable Koinange, and the honorable members of the National Assembly Departmental Committee on Administration and National Security, and thank you most sincerely for finding time out of your busy schedule and national duties to be with us today and for the next few days. We do not take it for granted that your committee has been and continues to be a valued partner to the Commission, and this relationship has gone a long way to enable the Commission to fulfill its constitutional mandate. The Commission is a key stakeholder in this conversation regarding development of a legal framework to manage the public service human resource by virtue of Article 234 of the Constitution. And under this article, the Commission is mandated to provide competent human resource, promote good governance, and ensure there is efficiency and effectiveness of service delivered in the public service. Honorable Chairman and honorable members, as you are aware, the genesis of this bill was a request by your committee to the Commission to develop a draft bill to provide uniform norms and standards for management of human resource in the entire public service. Consequently, this draft bill was developed jointly by the Commission and a legal representative from your committee, with the support of the Public Finance Management Reform Secretariat of the National Treasury. We are immensely grateful for the contribution made by your legal representative and the PFMR Secretariat. The draft na mbere ni tukwamukira riboti yo na njira ya withiranu tugukorwo tukimenyithio ni ndegwa wa Gathungo iguru rigie nginya maundu ma ugitiri maria magukorwo magikimurikwo kwina gikaro gia thiko ithatu na maundu ma ugitiri maria magukorwo makimurikwo na njira nene mwena ucio wa Mambatha
na ndegwa nä njå nä gå gũteithĩranĩria ndeto ĩyo. Haya ndĩgũkũmenyithĩtie nĩ tũgũkorwo tũgĩetha mũhotani wa ciringi 50,000. Ndakwĩra ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũtũme kũrĩ namba ya 800-8383 ĩyo nĩ paybill 800-8383. Account name ndakwĩra wekĩre kiugo Jaza no ũtũme ciringi 100. Rĩu nĩ mũhotani tũragĩethana nake, na tũgĩetha mũhotani nĩ wega ngorwo ngĩthoma andũ erĩ atatũ arĩa makorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa nginya tuma thĩinĩ warĩo. Martha Nyambura, Mary Kamau, ũhoro wĩgiĩ mbũri nĩguo ũkũragia. Ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũgĩetha gĩikaro kĩngĩ. Mũgĩ wa Olkarau nĩ ũkwendaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũhĩrĩga na mbarĩ na mũndũ angĩmenya atĩa. Irũngo Peter Chege, nawe wĩ ũmwe wa arĩa ũkwaranĩirie na ithuĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ciro wa Ngari, Maria the Ranger. Haya tutigũgĩetha gĩikaro kĩngĩ na gĩathĩ kĩngĩ na mũtonyi na nĩgetha tũkĩarĩrĩria tũmũrĩke ndeto ĩno no kinyanĩru. Koguo rĩu niĩ ngũgĩka atĩa tiga heane mbeca ciringi 50,000. Hotani witũ hihi no Muthoni kwerwo atĩa rũcinĩ rwa mũthĩ? Kwega mũno. Aha, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena ũyũ wa Nairobi. Aha, Nairobi nĩ nene mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Rwai. Rwai. Rwai nĩ kĩmwatũkĩria nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ rĩu thaa ici gũtirĩ ũndũ ndĩreka tondũ ndĩna kang'oe ndĩnako. Bagũkongithia kaira ngĩmenye nĩ atĩa. Hau akĩrĩ hega. Nĩko kamũthamaki ka rũciũ. Nĩguo. Mũno makĩria nĩ ũkũgeretie Jaza? Nĩ ngũgeretie, nĩ ndagerageria we ngiuga no ngwĩhoka njĩke atĩ nĩgetha ngĩhote gũkĩgũrĩra mwana nani ihote kuma, ndauga reke ngerie nyone kana nĩ gũkwagĩra. Rĩu ũngĩrĩa 50 thaa ici nĩ atĩ ũngĩka nacio? Ingĩrĩa 50 rĩ, tondũ karĩ hakuhĩ kũgũtha 3 rĩ, to kuma thiĩ ngabuci kabiacara ndĩrambĩtie hau kaira nyingĩrĩ kaira njokete nyũmba. Ndĩrambĩtie kaũndũ no rĩu ndĩrakiuga na heho ĩno nyambe ndĩgĩkongithie hanini nĩguo. Haya rĩu rĩ ũkĩrĩ wega mũnyaka tondũ nĩwe warĩa mĩtĩ 50 wakĩhotanĩra ciringi 50,000. Kai mwathani kĩroko gĩkĩ gĩothe ndakwĩra. Nĩ ndacokia ngatho mũno na kameme tũre. Thengiũ mũno, thengiũ. Thengiũ mũno makĩria ithuĩ nĩ twagĩkĩra. Rathimwo thengiũ mũno. Thakena mũno. Wega mũno makĩria ũcio nĩ mũhotani witũ wa mũthia nĩ akorwo akĩhotanĩra ciringi 50,000. Mũthenya ũmũthĩ tũkũheanaga ciringi 150 na tũkũheaga andũ atatũ na nĩ wakĩigua ũguo noguo twagĩka ta ũrĩa ngwĩrire mathaa ma rũcinĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra mũthia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhũmo mũcere wa Mbare ya Mũtaĩ, Mary Mawathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ yawa. Tũrokanĩra mũthenya wa rũciũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩbarĩta tũkĩrĩ hamwe rũciũ nĩ mũthenya wa Jumaa kana Friday. Tũgĩka rĩko tũcemanie ro haha ĩyo tũtikĩmĩte date. Rũciũ tũkĩambĩrĩria nginya ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra maũndũ megiĩ Valentine. Haya tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwarana hamwe naniĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga tiga njugire Ngai arogĩkũrathima. Thank you. Kameme TV.